Mundu wa gutharia na mundu muka ni kwaga agite wicirio. Mundu wa gutharia na mundu muka ndari hakiri. Undu ucio egwika na ni wa kwinina we mwene. Bas. Aikorwo ngoro yaku yanahenererio ni mundu muka. No kambia gwikara ugicemagirira. Ona tha icio na ndukomete nake. Ndukomete nake. Utharia urambia hau. Ni kwambia guce? Wajia gumbana. Nake mutumia waku ni kuoyo oyagwo. No niwe wa mugwatirie. No nyita? Yani nikio heretwo atiriri ni muri uguraga atumia makomagwo nao ni andu angi. Niki tondu ni mwambitie guthie mugaru na watho. Mwambitie guthie mugaru na ki na watho wa Ngai. Riu ku ni kwambia uguo niguo mundu ambagia kurihwo. Kwambia riathani ria gutharia tu. Nona andu angi thaici biacara cia ithirite. Itithirite ati ni tondu ati he mundu waiguire wiru. Ati agi mathire kwago. Gutire mundu waiguire uru ati agi akimaroga. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media na Kish Media ndimunyite ogeni na ndimucokerie gatho ni nyumuthiaga na mbere na kurumirira show ici citu na nie ndimuhoyaga na giteo angikorwo urerorera video citu na nduri ra subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie Getoti Castro na taguo rakiona o ringi tukire na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kabari na tuthiete na mbere na guteretanga ndereti ya horo wa igie kanitha na Ng'ang'a ehotorete muzivi agakiuga andu no nginya makorwo makimenya ma kuringana nake no nginya memenyeke na nikio twamure muthenya wa muthi tukorwo tukiarangia ndironire mena ndereti hiyo muno na mundu gwitwo Mankus na Ng'ang'a akirwo kanitha ti buchere ati akwambie na mburi ya ithe ya showe na yuda na kiuga njuke atwerethere hi ndereti irahanaga atia na kuragithianga atia guku matura-ini na hihi andu ni maraigwa ohoro uria urathie na mbere. Ng'ang'a abogeithie andu aya riu ri nyambe ndimageithie ndimere ndamugeithie muno eroreri a Castro Media ni twacoka ringi nigetha tuthi na mbere na gutereta nyambe thondeke hau ini ti kanitha nderetha hau hareriru ati te kanitha tiki kanitha ti buchere nyajina ng'ombe ya mami ni ti kanitha nderetha ona digaga kanitha ona ti acirika nderetha ndiretha arumiriri Castro tondu ni njiguite maundu macio maigi muno ngaigua ati ona ni views turetha Castro ni views ri he YouTube ndari nayo na no tondu wa kwaria horo wa maari ugithie uguo YouTube iyo igithuka ikihingwo ngiambie gitondu ohoro nigetha horo wiki atia okinye na gucia video nyingi iria twikite ri hatiri handu twirite ni ndirakorwo ati ngira andu ati subscribe ui na korwo ihindane na andu ma subscribe ri ndigwiciria ndanakorwo ngimera ati nigetha ngie na subscriber nyingi nie ni njukaga kwaria handu ta haha tondu wa kirindi kiingi no ni tondu wa mundu umwe tu uria wendete ma tungicoka he Jesu ri Jesu nderire andu mathi makethere arumiriri Jesu erire arutwo ake thiei ithe othe mugatume andu a nduriri ciothe matuike ki matuike arutwo akwa yani ake ni tondu Jesu ri niwe horo ria wama oguo andu mangimenya mama mefuate ri ni hatiri handu ndireka ati ndirona igai yani hatiri handu ati ngurira andu acio ni nyendaga andu mafuate mamundu ateithike irira ici cirarirwo guku ni tondu andu kuhenio ri ithire utie ukoragwo ati kwina andu amwe magacirite kugerera thigino ya andu aria angi na gutie ukoragwo ati kwina andu amwe marakena aria angi makirira ithuothe ri tukoragwo Castro nie nawe ni turakena na uria ungi gutire mundu wi thibitari gutire mundu wi njera ni thigana uranyita gutire mundu urarara hutie aria angi makiria yani ithuothe tukorwo atiriri ni twamenya ma na ithuothe tukorwo atiriri
nĩ tũrakenera kũmbwo nĩ Ngai na gũkorwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yake tondũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩhereka tũherekaga nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo tũkĩmenya ma no mũndũ angĩmenya ma rĩ wamenya ma ũbuataga meyo na ma nĩ maathani Castro ma nĩ kĩ nĩ maathani ma nĩ maathani na ma nĩ Jesũ na ma no nĩ Jesũ na ma nĩ Jesũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 6 Jesũ igaga nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma na nĩwe muoyo nĩwanyita kĩrĩa gĩatũma njuge Jesũ atĩ ma nĩ maathani rĩ nĩ tondũ ũngĩcoka ũke ũthome thĩinĩ wa Johana oro ĩyo uthome Johana oro yo Johana yo 5 Injili ya Johana 5 uthome muhari wa 46 na muhari wa 47 ni ukuigua Jesũ agitarĩria hau akoiga atiriri angikorwo ni mwetikitie Musa ri ati tareke tuthome maandiko macio Johana Injili ya Johana tugire turithomaga kĩrĩa kĩratũma tuge Injili ya Johana Castro rĩ nĩ tondũ nĩ harĩ na marũa ma Johana ya marĩa makoragwo nĩ ma mbere na ma kerĩ na ma gatatũ rĩu timo tũraria ũhoro wamo rĩu thaa ici tũrathoma Injili ya Johana na Injili cikoragwo cinya tauga rĩu ya Johana tondũ nĩ inya hena Mathayo Injili ya Mathayo hena Injili ya Luka na Mariko na Joha rĩu tũrathoma Injili ya Johana nĩ twanyitana ithano muhari wa 46 na 47 46 na 47 na 47 amumu ngĩtĩkĩtie Musa rĩ niĩ mwanjĩtĩkia tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire abonyite hau rĩu Jesũ arera andũ atĩrĩrĩ mangĩtĩkia Musa rĩ onake no mamwĩtĩkie koguo gũkorwo ũmenyete ũhoro wa Musa rĩ nĩ ũkũmenya ũhoro wa Jesũ tondũ ũhoro ũcio Musa andĩkire rĩ no nĩ Jesũ nĩ Jesũ twanyitana tondũ nĩ ũhoro ũcio Musa andĩkire nĩ ũhoro wake kana nĩ ũhoro wakwa ũguo aroiga agacoka akoiga atĩa rĩu akauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire rĩ niĩ ciugo ciakwa mũgaciĩtĩkia atĩa rĩu andũ mamenye wega na manyite wega Jesũ we mwene aroiga angĩkorwo andũ matigwĩtĩkia ũhoro ũcio Musa andĩkire rĩ ũhoro wake we mwene rĩu Jesũ rĩ mangĩwĩtĩkia atĩa ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Castro mũndũ wothe ugaga nĩoĩ Jesũ rĩ na ndoĩ ũhoro wa Musa rĩ mũndũ ũcio nĩ wa maheni tondũ Jesũ aroria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtigwĩtĩkia mohoro ma Musa rĩ niĩ mũngĩnjĩtĩkia atĩa mũndũ ũraregana na ũhoro wa Musa agetĩkĩra wa Jesũ rĩ mũndũ ũcio nĩ wa maheni tondũ ndũngĩhota gwĩtĩkĩra ũhoro wa Musa ũtetĩkĩtie ũhoro wa Jesũ rĩu ũcoke rĩu Jesũ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ ĩyo 14 twathoma 14 ĩyo twathoma harĩa ĩyo twagweta 14:6 atĩ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma na nĩwe kĩ na nĩwe muoyo rĩu rĩ angĩkorwo Jesũ nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma na nĩwe muoyo rĩ na haha aroiga bado mohoro macio Musa andĩkire nĩwe rĩ ũguo nĩ kuuga Jesũ nĩwe kĩ Jesũ nĩwe ma na nĩwe ma na marĩ nĩo maathani nĩ twanyitana na rĩu ũhoro ũcio rĩrĩa ũngĩmenyeka wambĩrĩrie gũbuatwo rĩ thĩ nĩ yahona true thĩ nĩ yahona nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Castro twacoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũcio Musa Jesũ aroiga ũhoro ũcio wa Musa Jesũ aroiga tũbatiĩ gũkorwo tũũĩ rĩ Ngai nĩ eranĩire akauga atĩrĩrĩ tũngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra maathani make rĩ macio Ngai aheire Musa rĩ twĩtĩkĩre kũmarũmĩrĩra rĩ nĩguo tũkona irathimo nĩguo tũkona kĩ nĩguo tũkona irathimo wona twarega kũrũmĩrĩra mohoro macio ma Musa rĩ kana twarega kũrũmĩrĩra kũhingia maathani macio rĩ nĩguo tũrĩruma rĩu mũndũ wĩna maitho mega rĩ no ũtarona ũmũthĩ bũrũri-inĩ kũruma ũrumĩtwo ithe tigio tũroiga nĩkĩo tugaga twĩna nginya itawa rĩa Mulika Mwizi rĩrekĩrwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũmũrĩka mũici wa kũmũrĩka kĩ mũici kici maĩ me harĩa ngũikarĩte thĩ hau kamũtĩ-inĩ ndigana nĩ wanyita mũthuri
nĩ ũndũ wa kũmũrĩka mũici njeteria gũkũ mũici nĩkĩo tawa ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũmũrĩke kĩ mũici ũmũrĩke mũici mũici aroneka nĩkĩ mũici aroneka nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩathani rĩa Ngai rĩrĩa riugĩte ndũkanaiye rĩ nĩrĩeka atĩa nĩrĩo inũo kou rĩu tuona mũrika mwizi nĩ kuonania nĩ kuna maathani nĩ rĩathani ndiĩkana no anyita nona mũndũ akĩgũra mũcinga ekĩra mũhuko ti nĩgetha rĩrĩa agacemani na njogu ĩgĩthiĩ bara amĩrathe ti nĩ tondũ he mũrũthi ũkauna ũke ũmũkore nyũmba ũmũrĩe wona mũndũ ena mũcinga mũhuko nĩ tondũ wa rĩathani rĩa ndũkanaiye kunwo wona twekĩra rũriri rwa thitima rũgiri waya ya thitima mũciĩ ũguo rĩtirekĩrwo atĩ njogu itikanarũge ti ngui itikanoke waya ya thitima wamĩona ũguo ũkamenya nĩ rĩathani rĩa mũici kunwo nwanyita rĩtiĩkĩrĩtwo hau atĩ tondũ wa rĩathani rĩrĩa riugĩte atĩ ndũkanatharanie gĩthario ona nĩ mũrango kĩhingũragĩrwo nĩũĩ nĩguo ndiĩkana nwanyita rĩu waigua tũkĩra andũ mabuate maathani ti kanitha tũrenda kũiga rĩu andũ aya othe mangĩtĩkĩra gũbuata maathani mangĩiganĩra kanitha ĩrĩkũ andũ mangĩtĩkĩra gũbuata maathani rĩ nĩ mangĩthi kanitha ĩrĩkũ nĩ kanitha ĩrĩkũ ingĩakwo iganĩre andũ mangĩbuata maathani ndiĩkana ũranyita no maathani maya rĩ we wa mabuata ũrĩa harĩa ũrĩ mũciĩ rĩ na nĩ mabuata ndĩ harĩa ndĩ mũciĩ rĩ nake ũrĩa ũngĩ mabuata harĩa arĩ mũciĩ rĩ ũguo ithuothe tũgũtuĩka kĩndũ kĩmwe na nĩ bũrũri nĩ ũkwambia kũhona ndiĩkana wona bũrũri nĩ ũkwambia gwĩka atĩa na rĩu bũrũri wahona rĩ niĩ ngũkorwo njagĩrĩirwo tondũ ine nĩkĩ kĩratũma kuonwo atĩ ũnyite wega nĩkĩ kĩratũma kuonwo atĩ nĩ kanitha tũrenda gũkorwo nayo kana nĩ kanitha tũracaria atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ Castro atĩ kanitha ĩkĩigwo rĩ ĩigagwo nĩ tondũ wa kĩguni kĩa mũndũ we mwene ũguo nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ angĩkorwo ndaria kana ndoiga andũ mabuate maathani kũrerwo nĩ kanitha ũrenda kũiga rĩ ĩtigwo kĩonania na icio ciakĩigirwo nĩ tondũ ciaigirwo nĩgetha mũndũ egune we mwene kana tiguo kana nĩguo ũrania ũcio nĩguo kĩkĩrĩ mũtugo wa gũkĩigaga kanitha kana mũndũ amenagĩrĩria kanitha ĩyo nĩgetha nĩkĩo andũ aya matangĩtĩkĩra kũnyitana hiyo ndio inafanya hawa watu hawezi shikana tondũ rĩrĩ Castro kũringana na Jesũ rĩ Jesũ atakĩendaga andũ makorwo ndendaga andũ makorwo me mateti atĩ harĩa hakorwo na kanitha harĩa hakorwo na kanitha harĩa hakorwo na kanitha harĩa hangĩ hakorwo na kanitha Jesũ tiguo endaga Jesũ endaga atĩrĩrĩ andũ othe rĩ makorwo me kĩndũ gĩkĩ kĩmwe okorwo nĩ tũratarĩ rĩkorwo na kanitha ĩno ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana ĩyo tũrathoma Johana 17 mũhari wa 20 Jesũ ahoire ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ arenda arũmĩrĩri ake othe matuĩke kĩndũ gĩkĩ o ta ũrĩa we na ithe me kĩndũ gĩkĩ ona aya magĩe thĩinĩ wao me kĩndũ gĩkĩ rĩu rĩ koguo rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aya mone ta ũrenda kũiga kanitha rĩ tondũ maigire nĩgetha makorwo menayo makĩaga kũingĩra ĩyo ĩngĩ ũguo nĩ mũcindano ũyũ wa kũiga makani rĩu reke tũkĩmanine nganja angĩkorwo he handũ we wĩbangĩte mũndũ ũrĩa ũnyitĩte ũhoro agebanga atĩ aigage nĩ mũrũmĩrĩri wakwa rĩ nĩ ahĩtĩtie mũno wanyita tondũ niĩ ndirĩ na kĩrĩra gĩakwa niĩ ndĩrera andũ ũhoro wĩgiĩ maathani ma Ngai rĩ nĩ ma kanitha ĩrĩkũ ta rĩu kiugo ndũkanaiye rĩ nĩ gĩa kanitha ĩrĩkũ kiugo ndũkanatharanie nĩ gĩa kanitha ĩrĩkũ kiugo andũ mahurũke thabatũ nĩ gĩa kanitha ĩrĩkũ rĩu nginya iguaga andũ makĩorotana atĩ tondũ ũrĩa waganu waingĩhire na kũrema Ngai atĩ thabatũ ũyũ atĩ ũyũ nĩ wa thabatũ anga nĩ wa mũthenya wa njuma nĩwe gũtibatiĩ gũkorwo ũguo nĩwe andũ othe mabatiĩ gũkorwo me mũthenya ũmwe ũguo nĩ kĩrĩra kĩũru gĩokire gĩkĩamũrania andũ aya magĩkorwo atĩ aya me kiumia aya me mũthenya wa thabatũ na aya angĩ me Friday na arĩa angĩ nao me Monday ndiĩkana wanyita no andũ othe mabatiĩ gũkorwo thabatũ ĩno ĩmwe thabatũ ĩno niĩ ngĩhurũka ndĩ kũrĩa ndĩ nawe ũkahurũka ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ thabatũ tigũthiĩ kanitha aca thabatũ tigũthiĩ kanitha Castro witũ thabatũ rĩ kaũndũ gaka ga kanitha rĩ gekagĩrĩrwo nĩ ahunjia nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa umithio wao wa baida yao ti tondũ wa baida ya mũcirika
nĩ ũndũ wa faida yao no mũcirikando ahunjia mararũgama na maandĩko marĩrĩ he handũ mũtumia nĩ arĩ nake nĩ kĩmungu arĩ nakĩo na gũkũ thutha gĩtagwo atĩa kĩnyamũ kĩu iguku na yarĩ hĩndĩ ya thabato na marĩ hekarũ-inĩ rĩu hau nĩho monire atĩ kumbe hĩndĩ ya thabato rĩ andũ nĩ macemanagia hekarũ-inĩ nĩgetha makorwo makĩthathaia Ngai akĩrĩ guo atĩrĩrĩ nĩ macemanagia hekarũ-inĩ na gĩtũmi kĩa macemanie hekarũ-inĩ rĩ handũ hau hamũre rĩ Ngai oigĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wa thabatũ rĩ no makorwo na rĩrĩ no makorwo na kĩũngano ta reke tũthome thĩinĩ wa rĩrĩ wa maũndũ ma Lawi 23 nĩ ũhoro andũ matoĩ na nĩ kwĩragwo mũndũ ũtakĩũĩ rĩ nĩ kũũria oragia maũndũ ma Lawi 23 ambĩrĩria 21 23 ambĩrĩria mũhari wa mbere ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩria ciana cia Isiraeli ũciere ũũ ciathĩ cia Jehova iria ciathanĩtwo o iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ ũtũngano nyamũre nĩ itũngano nyamũre rĩ ciathĩ icio nĩ niĩ ndĩciathanĩte ciathĩ icio nĩ Ngai wathanĩte tũthiĩ na mbere wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6 no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki ĩyo nĩyo mĩini atĩ kũhurũka o kũhurũka ũrĩa Ngai aratĩtĩrithia kũhurũka o kũhurũka ki thiĩ na mbere na ũtuĩke wa gĩtũngano kĩamũre ũcio nĩ ũndũ ũngĩ mũthenya wa mũgwanja rĩ ĩyo nĩ thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki wanyita hacoka hakerwo atĩrĩrĩ na ũtuĩke wa kĩ gĩtũngano kĩamũre ũtuĩke gĩtũngano kĩamũre rĩu nyita castro witũ nĩkĩ kĩratũma mũthenya ũcio wa thabatũ ũrerwo wa kũhurũka o kũhurũka kirĩ wĩrwo atĩrĩrĩ na no ũtuĩke wa kĩũngano na ũtuĩke wa kĩũngano kĩamũre kĩrĩa kĩratũma kĩtwo kĩũngano kĩamũre rĩ nwanyita nĩ tondũ kĩna mĩtaratara ya gũkorwo atĩ nĩ wetĩkĩrio gũkorwo ho kĩna mĩtaratara ĩrĩa atĩ no nginya ũkorwo nĩ ũhingĩtie maũndũ mau nĩgetha ũkorwo kĩũngano-inĩ kĩrĩkũ no mĩini nĩ kũhurũka wambe ũnyite kiugo kĩu rĩu kĩrĩa gĩetwo kĩamũre rĩ tondũ he ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ nĩgetha ũkorwo handũ hau ha gĩtũngano kĩu kĩamũre ũndũ wa mbere ndũbatiĩ gũkorwo ũkorwo wĩ mũtheru na thĩiniĩ na ũkorwo wĩ mũtheru na igũrũ na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo twarĩirie ndeto ĩyo ũkorwo wĩ mũtheru na thĩiniĩ na ũkorwo wĩ mũtheru na igũrũ ũkorwo wĩ mũtheru na thĩiniĩ rĩ ũthome thĩiniĩ wa Mathayo Mathayo cigana Mathayo 5 mũhari wa 23 na nĩ tũthomete mũno ũhoro ũcio gũthera na thĩiniĩ rĩ nĩ gũkorwo we na mũrũ wa thoguo rĩ gũtirĩ handũ mũhĩtanĩtie ndirĩ handũ ngũkuĩte na we ndũrĩ handũ ũnguĩte ũguo tũgĩtũngana harĩa rĩ ngoro yaku nĩ ĩthereire kana mwĩ kĩndũ kĩmwe mũtihĩngĩcanĩte Jesũ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgakorwo ena kĩheo na arenda gũkĩnengerana kĩgongona-inĩ ndakanarute kĩheo kĩu angĩkorwo nĩ mahĩtanĩtie na mũrũ wa ithe ambe athiĩ ethe mũrũ wa ithe mambe marie maiguithanie marĩkia kũiguithania rĩ rĩu acoke oke arute kĩheo gĩake kĩgongona-inĩ ũguo rĩ kĩgongona-inĩ kana handũ hau hamũre rĩ hatirĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo mũndũ agĩka angĩkorwo nĩ mahĩtanĩtie na mũndũ twanyitana gũthera na igũrũ rĩ ndũgakorwo nĩ ũhutanĩtie na kĩimba kũu nĩkuo gũthera na igũrũ gũthera na igũrũ rĩ ndũgakorwo he handũ ũroira na mũtumia rĩ akerwo onake ndagakorwo nĩ aroira mahinda-inĩ make maki angĩkorwo ahana ũguo rĩ ndetĩkĩrĩtio kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩamũre gĩkano twanyitana angĩkorwo nĩtũhĩtanĩtie nawe rĩ tũtiĩtĩkĩrĩtie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩamũre
Aikorwo haya andu mundu hahutanĩtie na kĩimbari ndetĩkĩrĩtio mũthenya ũcio akuhĩrĩria handũ harĩkũ hau na hena maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mũndũ agĩtarĩrio ndagakorwo ena rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ andũ marang'eng'anĩra gũkorwo me kĩgongona-inĩ nĩtwanyitana no matirang'eng'anĩra gũkorwo metheretie kana mena thahu rĩu mathiaga okorwo nĩ ũmũthĩ kanitha tio marakiuga atĩ nĩkĩo kĩũngano kĩrĩa kĩamũre no menye kanitha rĩ kĩũngano kĩu kĩamũre rĩ kanitha ĩrĩa ĩkuo ndĩngĩrũgamĩrĩra kĩũngano kĩamũre mũndũ wa baba kanitha ĩrĩa rĩu thaa ici ĩno marang'eng'anĩra atĩ nĩyo nyũmba ya Ngai nyũmba ya Ngai ũmũthĩ ĩrĩa ĩrang'eng'anĩra atĩ au nĩ andũ macemanagia ndĩngĩhota gwĩtiria ndĩngĩhota gwĩka atĩa ndĩngĩhota gwĩtiria tondũ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩna kanitha rĩ kanitha ya ũmũthĩ ndĩrĩ wa mbere rĩ kanitha ya ũmũthĩ rĩ ĩna baba wa kĩroho na baba wa kĩroho Ngai Jesu aroiga no nĩ Ngai ũguo ĩgakorwo nĩ yambĩte kũgwa kĩgeranio tugacoka tugoka handũ hangĩ ĩna mĩhianano nyũmba ĩyo ĩna mĩhianano nĩguo na arĩa maroka rĩ ona nyũmba-inĩ ciao rĩ mena mĩhianano ĩrĩkũ koguo rĩ magakorwo nĩ magwĩte kĩgeranio kĩu nĩ tũranyitana tũgathiĩ na mbere arĩa marenda gũcemanio ũmũthĩ rĩ nĩ andũ moete atumia ene arĩa marenda gũcemanio ũmũthĩ rĩ nĩ maraya no nĩ ahono arĩa marenda gũcemanio ũmũthĩ rĩ nĩ arogi no me kanithai arĩa marenda gũcemanio ũmũthĩ rĩ nĩ atunyani no me kanithai tondũ hakiri ciao rĩ itirĩ kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai ci kaũndũ-inĩ kau ga gũcemania koguo kanitha ũyũ ũmũthĩ rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩringithanio na kanitha iria ciarĩ cia mbere kana nyũmba ya Ngai ũmũthĩ ĩrĩa ĩretwo nyũmba ya Ngai ũmũthĩ rĩ ndĩrĩ handũ ona hanini ũguo ĩngĩkuhĩrĩria Castro gũkorwo ĩgĩtwo nyũmba ya Ngai ndiĩkana wanyita nyũmba ici ciothe ciakĩtwo cia makoroba na kũrĩa kũngĩ na kĩna cia mabati na cia mbaũ na cia kĩ hatirĩ handũ ingĩkuhĩrĩria gwĩtwo nyũmba ya Ngai nĩkĩ tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo rĩ matirĩ kĩrĩra-inĩ oguo rĩ ti nyũmba tũbatiĩ kwamba kũng'eng'anĩra gũkorwo nayo tondũ ona ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ ithe matirauga atĩ harĩa ĩrĩ kana atatũ andũ nĩho kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kawe rĩ nyũmba gwaku mũtikinyĩte ĩrĩ kana atatũ tũkinyĩte ĩyo ndĩgĩtwo kanitha nĩwona nĩ wara menaguo ndĩgĩtwo ĩyo nĩ kanitha mũhunjia rĩ gwake matierĩ kana atatũ ndagĩte ĩyo nyũmba yake kanitha angĩkorwo nĩ harĩa kana atatũ harabatarania rĩ mũtumia waku ti mũndũ mwana waku ti mũndũ kana tiguo ithe cio tierĩ kana atatũ angĩkorwo ũguo nĩguo kũragĩbatarania rĩ ĩyo tũtigĩkorwo rĩu bata wa gũgĩcemania hau hangĩ kĩrĩ ũrĩkũ mũndũ ndagĩkorwo atĩ kanitha nĩ gwake nyũmba baci no tondũ nĩ gacĩra marageria ga gwetha ga kũrĩra nĩgetha biacara ĩno ya mũhunjia ndĩkagwe tondũ nĩ biacara ya mũhunjia ndĩkahe kũgwa tondũ korwo nĩ nyũmba ya Ngai rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Ngai kĩngĩrutanagwo kũndũ kũrĩkũ na rĩu kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩkĩo tũraheana kĩa ũhoro wa watho andũ mabuate watho nao andũ aya mokĩte haha makarũgamĩrĩra atĩ nĩo maheanaga ũhoro wa Ngai kana nĩo ene kanitha kana nĩo makĩramataga ndeto ĩno rĩ tondũ nĩ maigua ũhoro ũyũ woka nĩ ũhoro ũkũmagũithia na ũramatua tũhũ rĩ nĩkĩo rĩigua mararũgama gũkaigua mũndũ anjia kuga atĩrĩrĩ ai nĩ arahĩtia kuga atĩ kanitha ciothe nĩ orũre ona he mũndũ ũngĩ wĩgĩte kũhũrĩra thimũ bado akĩnjĩra ũguo ngĩmũria atĩrĩrĩ atĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra ndũngĩroiga atĩ kanitha ciothe ũngĩroigire kanitha imwe ngĩmũria atĩrĩrĩ we ĩrĩa ũthiaga nĩ ĩbuataga watho akĩnjĩra ngĩmũria gũtirĩ na baba wa kĩroho akĩnjĩra gũtirĩ ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ na ithe icio ti Jesu wakĩgiria baba wa kĩroho ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ na ngũria atĩrĩrĩ we nĩ hoyagĩra mbere ya andũ akĩnjĩra ngĩmwĩra ũguo nĩ atĩa ngĩmũria atĩrĩrĩ Jesu nĩ aragiria ndũkahoere andũ mbere ya andũ thĩinĩ wa Mathayo 6 mũhari wa 5 akera arũmĩrĩri ake matikahoyagĩre mbere ya andũ unyite wega akera arũmĩrĩri ake matua kũhoya matikahoere mbere ya andũ
akera mũrũmĩrĩri wake watu akũhoya tonya nyũmba gwaku thĩinĩ no hinge mũrango we ũthiaga kũhoera mbere ya andũ nĩkĩ tondũ ũguo Jesu oigire rĩ ũraũtua atĩa kiugo kĩu kĩa Jesu ũragĩtua atĩa kĩu we anjĩria atĩa atĩ ũngĩthoma Timotheo ũngĩthoma Timotheo kĩmwĩra we amba ũrũgame mũthuri Timotheo rĩ marũa macio nĩ Paulo wandĩkĩire u Timotheo no ndũkariganĩrwo Paulo augaga na kanua gake Agalatia 2:7-8 we atũmĩtwo akahunjĩria andũ arĩa matarua onokorwo nĩ augaga nĩ aruithirie Timotheo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi nĩ augaga we atĩ nĩ aruithirie Timotheo tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi na twacoka he Jesu atwĩraga tũtigetigĩre andũ Jesu nĩguo augaga atĩ na mũtigetigagĩre andũ arĩa mena maragaga mwĩrĩ na makĩria moguo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota mwĩtigagĩre ũrĩa ũragaga mwĩrĩ na akoya muoyo agaikia jehanamu rĩu Paulo nake augaga atĩrĩrĩ atĩ aruithirie Timotheo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩu ndona Paulo matiratwarana na Jesu na nini ndika nĩ ũranyita ti andũ maratwarana tondũ augaga aruithirie Timotheo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi thikĩrĩria mũndũ ũcio anjĩrwo atĩ Timotheo rĩngĩ mũraca ndũkangwetere maũndũ macio ma Paulo tondũ niĩ ndĩ mũruu niĩ ndĩ mũruu na Paulo we augaga ahunjagĩria andũ arĩa mataruaga na akĩhunjĩria andũ arĩa mataruaga rĩ amerire atĩrĩrĩ matikae kũrua tondũ wona marua rĩ nĩ megũkorwo mena thiirĩ wa kũhingia watho wothe nĩguo aigaga nĩ ũrĩ wathoma hau atĩ wona mwarua mũgũkorwo mwĩna thiirĩ wa kũhingia watho wothe rĩu rĩ tigukiuga basi mũndũ ũrĩa mũruu agĩbatiĩ kũhingia watho tiguo ona ũngĩthoma Akorinitho wa mbere rĩ Akorinitho wa mbere 7 rĩ mũhari wa 18 rĩ we mwene na kanua gake akĩarĩria mũndũ ũrĩa mũruu amwĩraga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wetirwo wĩ mũruu rĩ gĩtio wĩikara to ũtarĩ mũruu na njĩra ĩngĩ ndũgaikare ta kĩhĩ nacio ihiaga cira citikarue tondũ ciarua nĩ ikũhingia ũguo hena ũndũ mũndũ ũrĩa mũruu abatiĩ gũikara na mũndũ ũrĩa mũruu abatiĩ kũhingia watho rĩu rĩ ta imagine Castro ũkĩra mũndũ Jesu oigire agakwĩra Paulo aroiga ũkarigwo atĩrĩrĩ Jesu na Paulo nĩ ũrahoya muoyo rĩu no menye Paulo nĩ atũkuaga wana mũno Castro ta imagine Paulo agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũmũtũkie we ta ũrĩa we atũkĩtie Kristo atĩ tũmũtũkie ta ũrĩa atũkĩtie Kristo atĩrĩrĩ katangĩtwĩra tũtũkie Jesu arĩa gũtwĩra tũtũkie Jesu nĩkĩ twabatiĩ gũtũkia Jesu kana gũtũkia Paulo rĩu Paulo ndathikĩrĩria nĩguo ahunjia mekire Paulo eta baba wa kĩroho ahunjia mehuka maingĩrĩte gacĩra kau othe makĩanjia kwĩta baba wa kĩroho no Jesu nĩetire nĩ tũthome kĩrĩa tathoma hau igue akĩrĩ Paulo ũhoro wa baba wa kĩroho akiumire na Paulo ahaya reke tũthome andũ aitũ ũhoro wa baba wa kĩroho rĩ oimire na Paulo thoma wĩigue Paulo nĩwe wahithanirie Jesu thoma Akorinitho wa mbere ona nĩgetha andũ manyite wega rĩ nĩgetha andũ manyite wega ũrĩa Paulo akararagia Jesu rĩ tambo thome ũrĩa Jesu aroiga ũhoro wĩgiĩ baba Mathayo 23:9 Mathayo 23 ũhoro tũkũũcokera nginya andũ makanya ĩroiga atĩa ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ Jesu roiga nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ haya ũguo nĩguo Jesu oiga mũtikanakorwo na mũndũ mũreta baba wa kĩroho tondũ ti baba wa mwĩrĩ tondũ we wĩna baba wanyu na ndĩ na baba itũ ĩtugo tugaga no twakinya atĩ hena mũndũ watũhe ũhoro rĩ tũtikae kũmwĩta baba tondũ baba no ũmwe tu ũrĩa wĩkũ haya nĩ Jesu wagiria mũtikanete mũndũ baba tondũ baba wanyu no nĩ Jesu nĩ Ngai reke tũigue rĩu nake Paulo Paulo nake aroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ baba thoma Akorinitho wa mbere 4 mũhari wa 15 nĩ ũndũ atĩrĩ ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ angĩ aingĩ ta 10,000 akũmũtwara mũkinye harĩ Kristo maithe rĩ mũtirĩ namo maingĩ amu niĩ nĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twĩtĩkie Jesu kana twĩtĩkie Paulo rĩu Paulo rĩ ona atũkua atĩa na ũyũ nowe wanyariraga ũyũ nĩwe Stefano akĩhũrũra mahiga arũgamĩrĩire Paulo rĩ ona guo maugaga atĩ Paulo atĩ nĩ ahonokire
mageria kũraga arutwo makĩona matirahota kũnina arutwo na kũraga rĩ macenjirie mũrutĩre ũcio wa wĩra magĩtiga kũraga magĩcenjia kĩrĩra nĩ kĩrĩra gĩekire atĩa nĩ ta ũrĩa rĩrĩ nĩ mahũthĩrire wara ũrĩkũ mahũthĩrire wara ta ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ rĩrĩ nĩ Baramu ageria kũruma Aisiraeli makĩrema kũrumĩka rĩ ageria kũmaruma arĩhĩtwo nĩ Baraki makĩrema kũrumĩka rĩ na magire kũrumĩka tondũ me thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai matiahĩtagĩria Ngai matiagararaga maathani ma Ngai rĩ nĩkĩo marigaga kũrumĩka rĩ Baramu akorire Baraki akĩmũtara akĩmwĩra rĩu mũthuri tondũ andũ aya twageria kũmaruma nĩ marema rĩ hena njĩra tũngĩhũthĩra andũ aya othe mathire akĩmwĩra ũrĩa gwĩka rĩ tareke tũthome ũhoro ũcio mũndũ witũ tondũ ũhoro ũcio nĩ wahithirwo ũyũka kũguũrio nĩ mũraika akĩarĩria kũguũrĩrio aruta kũguũrĩrio ibuku rĩa kũguũrĩrio igĩrĩ mũhari wa rĩrĩ mũhari wa 14 wĩigue wara ũrĩa Baramu akungĩirie Aisiraeli na nĩguo rĩu Paũlũ ekire tathoma no rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo thoma wega nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kuo magwatĩte magwatĩte ũrutani wa Baramu magwatĩte ũrutani wa Baramu ũguo hena ũrutani Baramu ekire atĩa arutanire tathi na mbere ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ ũrĩa warutire Baraki gũikia mũhĩnga mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya Baramu rĩ mageria kũruma Aisiraeli marega kũrumĩka ũngĩthiĩ ibuku rĩa Ndarĩ mageria kũruma Aisiraeli marega kũrumĩka rĩ makĩrathimwo rĩ na ũhoro ũcio rĩu ũyũ wathoma ithura gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩu nĩ mũraika akĩaria na Johana nĩ wanyita rĩu nĩguo tũroka kũmenya atĩrĩrĩ hena ũhoro wathire na mbere wa Baramu no ibuku rĩrĩa rĩa Ndarĩ ibuku rĩrĩa rĩa Ndarĩ rĩtiandĩkĩtwo kaũndũ kau nĩ keheririo rĩu mũraika no ũroka kũguũria ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio tũkamenya atĩ hena ũndũ wathire na mbere thutha wa Baraki gũkorwo akĩenda Aisiraeli marumwo nĩ Baramu gũkĩrema rĩ Baramu akĩmarathima rĩ nĩ acokire agĩthiĩ agĩkora Baraki akĩmũtara ũrĩa egwĩka nĩgetha Aisiraeli mone ũru oguo nĩ mbara yacenjirio marute rĩu njĩra-inĩ cia Ngai nĩ makĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ mekĩrirwo mawatho andũ aya nĩ merĩtwo matikanahikanie na airĩtu a ndũrĩrĩ ũcio nĩ watho andũ aya nĩ merĩtwo matikanarĩa indo cia mĩhianano nĩ wanyita ũcio nĩ watho koguo rĩ na Ngai nĩ oigĩte atĩrĩrĩ mawatho-inĩ make mangĩgathiĩ mũgarũ kĩrumi kĩrĩ makoraga mathiĩ mũgarũ na ũrĩa mathĩtwo ũguo nĩguo Ngai erĩte Aisiraeli atĩ mũrĩrathimagwo mwaigua maathani makwa na mũrĩrumagwo mwathiĩ mũgarũ na maathani na ũguo noguo Ngai erire Baraki noguo Ngai erire Baramu ere Baraki atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru onete harĩ Mũisiraeli koguo ndangĩrumĩka rĩu tondũ Baramu nĩ ũyũ ũguo rĩ akĩmenya rĩu bas andũ aya ũngĩenda maringũ aya marabatara mahĩgicanĩrio kĩrĩra kĩrĩra gĩtwarwo atĩa gĩtwarwo ũguo nyama ici merĩtwo matikarĩe cia mĩgiro rĩ marugĩrwo marĩ airĩtu aya merĩtwo matikanahikie rĩ mareherwo makorwo nao wona meka ũguo rĩ we ona tu ũkũmahũra ona tu ũkũmaruma mekũhũrwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ oigĩte mangĩgathiĩ mũgarũ nakĩ na watho no makahũ rĩu ũguo nĩguo Baraki ekire Baramu ekire agĩthiĩ agĩtara Baraki akĩmwĩra ũrĩa ũgwĩka etha tũirĩtu mũthuri rehe tũirĩtu tũmĩcacana ũguo twĩkĩrĩte tũkuo twa Praise Call Me tũigwo kũu mateti haya coka ũthiĩ ũgĩre nyama cia ngũrwe ũkana nyama cia ngamĩra ũkana nyama cia mbĩa cirehe ũguo tũngania ruga iruga rĩrĩ ĩta andũ arĩa
manyite ogeni moke mehũnĩrĩrie Aisiraeli magĩũka makĩrĩa iruga-inĩ wona marĩa nyama icio cia mĩhianano iragwetwo hau rĩ magĩcoka makĩoya tũirio tũu makĩhũra marana tuo rĩ brother andũ acio moragirwo ithaa rĩgĩthira moragĩtwo andũ 23 arĩa marathime rĩu rĩ Paulo noguo ekire na nĩkĩo ũraigua mũraika akiuga atĩrĩrĩ akĩaria kanitha ĩno atĩ thĩinĩ wa kanitha ĩyo rĩ nĩgũtonyete andũ makarutana ũrutani ũngĩ wa wara wa kũrehe mũhĩnga ta ũrĩa Balamu arutanire erire Balaki eke na rĩu ũrutani ũcio rĩ nĩguo twareheirwo na nĩguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuokire gũtegwo naguo na nĩguo wa Paulo kũrĩa kweri Ngai aigĩte mũtigekage ũũ rĩ Paulo agoka akoiga no mwe kũrĩa Jesũ aroiga mũtigete mũndũ baba rĩ Paulo agoka na ũhoro wa baba andũ othe makaingĩra raini-inĩ rĩkũ rĩu nĩkĩo tũninagwo nĩ Ngai tũtekũmenya tondũ rĩndĩ rĩ tũciragia tũbuatĩte kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa kĩarutanirwo nĩ Paulo na nĩ kĩrĩra gĩa gũtũruta rĩu tũhũragwo nĩ Ngai yani tũhũragwo nĩ Ngai nona mĩrimũ ĩno ĩkuo ĩgĩũkĩte tu nĩ tondũ wa gũkorwo tũtirĩ njĩra-inĩ twakĩrutirwo na kĩrĩra tifoko Paulo nĩ mbara acenjirie agĩtiga kũragana magĩthi magĩthoga ibuku makĩmenya atĩrĩrĩ ibuku rĩgũtwarwo andũ aya mathi marutĩtwo watho-inĩ rĩu marĩhũragwo nĩ Ngai handũ ha ithuĩ kũmoraga ndikanwanyita ũndũ ũyũ nĩ ũraritũha mwĩroreri tũthiĩ o kahora he mũhunjia nyuma na ndereti nake na ngwĩciria mwĩroreri nĩ ũkwĩrorera hau atwĩra atĩrĩrĩ Paulo marũa marĩa Paulo andĩkire mothe rĩ marekereirio Paulo akua ĩkũngĩkorwo Paulo anyitwo ũrĩa andĩkĩte nĩ gũcenjio macenjirio tondũ tuge thaa ici he mũndũ ta rĩngĩ ũgũkora atĩ oragirwo no ũgakora nĩ andĩkĩte suicide note mũndũ ũroragwo nĩ akwandĩka suicide note ĩkũngĩkorwo rĩu nĩ mũhunjia ũkũnjĩraga ũguo na rĩu maũndũ macio nĩ ndona ta maratwarana hihi mandĩko kana kĩrĩa gĩothe kĩandĩkirwo rĩ hihi mwĩcua nĩ Paulo wandĩkire kana nĩ gũthogwo marũa mathogirwo Paulo akua rĩu rĩ ũndũ wa mbere meragwo nĩ ma Paulo rĩu hau nĩ ũhoro rĩ rĩu tũrakuona Paulo rĩu rĩ tũrakuona Paulo tondũ meragwo nĩ mau either makinyire muoyo kana mukuo either kana mandĩkirwo nĩ andũ angĩ thutha kana nĩ Paulo wandĩkire rĩ o matimega nĩ makũhĩti nĩ wanyita na agĩtirwo nĩ Jesũ akĩhũrwo na ũtumumu nĩguo oigaga nĩguo oigaga hatirĩ mũira ona arĩa marĩ hau oigaga ona arĩa marĩ nake agĩtungumanio rĩ gũtirĩ wamenyire na ndonaga na ũmenye Jesũ nĩ oigĩte atĩrĩrĩ ũnyite wega Jesũ nĩ oigĩte atĩrĩrĩ atĩ wĩira wĩna andũ erĩ kana atatũ nĩguo wa gwĩka atĩa wa Paulo ũguo oigaga atĩ nĩ oimĩrĩirwo akĩarĩrio agĩka atĩa rĩ hatirĩ mũira nĩwe ugaga nĩwe wĩrutagĩra wĩra koiga ndoimĩrĩirwo ngĩtungumanio no nyita ngĩrwo ndĩramanyarira nĩkĩ ũranyarira nĩkĩ ngĩkĩrwo ngaracũ ngĩcoka ngĩrwo nĩ ndatuo kĩ no Paulo rĩ no gĩkĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ gĩa gũthima kana Paulo amũrwo nĩ Jesũ no nĩkĩ gĩa gũthima kana mũndũ biũ woka rĩ kana nĩ wa Ngai nĩ kana ũhoro ũrĩa wa Ngai rĩ ũrĩa Ngai arĩti na ũrĩa Jesũ arĩtie rĩ kana nĩ aroka gũbuata ũguo angĩkorwo oiga athurwo nĩ Jesũ rĩ ndarĩ oke ambi gũthi mũgarũ nake wanyita Jesũ aroiga atĩrĩrĩ we okire na rĩtwa rĩau rĩa ithe okire na rĩtwa rĩa ithe hatirĩ handũ ona hamwe Jesũ ahũrire watho ndikana twanyitana ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 5:17 oigaga mũtikae kwĩgerereria nĩ ndokire gũtharia watho hatirĩ ona hamwe na akoiga atĩrĩrĩ na gũtirĩ kairia ka ai kana gakururo ga ti gagathengio wathoi no nĩ Paulo we mwene nĩ oigaga Jesũ nĩ aheririe watho no igua Jesũ oiga atĩ hatirĩ kairia ka ai kana gakururo ga ti gagathengio watho-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ na igũrũ igathi ũguo nĩguo Jesũ oigire Mathayo 5:17 nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ na igũrũ cigeka atĩa cigathira Paulo we mwene oka rĩ rĩu tiga kairia ka ai kana gakururo oigaga nĩ weheririo tathoma Efeso haiya tathoma Efeso
Ũyũ nĩ kanitha ũrerwo. Nĩ kanitha wa Efeso. Thoma Efeso rĩrĩ, Paulo akĩaria. Efeso 2 mũhari wa 15. Wa 15. Naguo ũthũ rĩ akiunina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. We igua rwĩmbo rũu inagwo atĩrĩrĩ atĩ rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Nĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio arahe atĩ no athiĩ na athiĩ ũũ. Ciugo icio nĩ cia Paulo na ti cia mũini. Mũini ũcio arutĩte ciugo icio nĩ Paulo waririe ndeto icio. Atĩ tondũ watho ũrĩa wamũthitangaga rĩ, kĩrĩa kĩratũma atĩ rĩu no athiĩ ũũ no ũũ rĩ, tondũ kĩrĩa kĩamũthitangaga athiĩ ũũ rĩ nĩ kĩeheriria. Na koiga atĩrĩrĩ, nona kweherio kũu ũcio akĩrĩ ũhoro wĩ gĩkeno kĩnene. Yani watho wa Ngai rĩ, rĩu ũgakuo tarĩ kĩrumi, ũgakuo tarĩ hey brother, ti kwega. Yani watho wa Ngai rĩ, wakuirwo atĩ Ngai kũhe mũndũ rĩ, watho rĩ nĩ tendaga kũmũnina. Arĩ thũ yake. Yani amũheire Ngai endaga kũmũnina nĩ Jesũ waiguire tha. Atĩ nĩ Jesũ waiguire tha. Rĩu nĩkĩo andũ na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ magoce Jesũ. No menye Jesũ we nĩ ugĩte ndendaga kũgocwo. Twathomire. Nĩ twathomire haha. Twarĩ o haha. Na Jesũ akiuga andũ arĩa mamũgocaga rĩ, mamũgocaga tondũ nĩ mathũire Ngai. True. Nĩ ũndũ ũrĩa matendete Ngai. Nĩguo Jesũ oigire. Na nĩgetha wone atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga magoce Jesũ tondũ mona jiani Jesũ onekaga atĩrĩrĩ nĩ mwega gũkĩra Ngai. Tondũ Ngai rĩ aheanĩte watho wa kũninana. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ekuga atĩ watho wa Ngai warĩ na kĩrumi rĩ, atĩ andũ arĩa gũbuata watho nĩ gũkorwo na kĩrumi rĩ, akĩrĩ kuonania Ngai gĩtũmi kĩa heane watho ndendaga mũndũ amũkuhĩrĩrie, endaga gũikara kũraihu na mũndũ. Ũguo ũrĩa wekire wega mũno nĩ Jesũ, tondũ nĩ agĩũkire agĩgĩkua agĩcokia mũndũ henga, no tathikĩrĩria ngwĩre. Nona ũhoro ũcio moigaga nĩ wathirire, ũira wa Mapio Castro, ũhoro ũcio moigaga nĩ wathirire, ũhoro ũcio nĩ Jesũ. Jesũ no enine. Rĩu tũtiathoma kĩrĩa, twathoma kĩrĩa, twathoma Johana 5:46 na 47 nĩ tũtiathoma. Twaigua Jesũ akiuga atĩ ũhoro ũcio Musa andĩkire nĩwe. Ĩtiguoiga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Musa ũngĩeherio rĩ, hatirĩ Jesũ. Hatirĩ je. Rĩu ta ngĩimagine atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesũ okire kweheria watho wa Musa rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga atĩ twĩ na Jesũ handũ. Ndikana twanyitana. No rĩu Paulo rĩ, nĩ oigaga atĩrĩrĩ, no Jesũ oiga atĩ hatikaneherio kairia kaĩ kana gakurwo gati. Paulo we mwene nĩ waigua akiuga Efeso ĩyo 2:15 atĩ nĩ eheririe maathani marĩa nĩ eheririe watho ũrĩa wa maathani. Tathoma Efeso 2, tathoma rĩrĩ, ta tũthomere Akolosai, nĩ Akolosai, tathoma Akolosai, Akolosai cigana 2, no wakinya Akolosai 2, Akolosai 2, ta tũthomere mũhari wa rĩrĩ wa 14. Na tondũ wa ũrĩa ahũrire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ na warĩ wa gũtũhota rĩ, agĩkĩweheria akĩũhũrĩrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake. Aigua maheni. Atĩ Jesũ nĩ agũranĩirio na watho mũtharaba-inĩ, atĩ ũhoro ũcio wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo maathani-inĩ rĩ na watho-inĩ rĩ, atĩ nĩ aweheririe akĩhũranĩrĩrio naguo mũtharaba-inĩ, akĩhũranĩrio naguo. Koguo tũtharie tũragane, rĩu gũtirĩ watho. Nĩ Paulo ũroiga kana nĩ ithuĩ? Ona bũrũri ũngĩikara ũtarĩ watho wa gĩthira. No nĩ wathira. Rĩu tiga watho wa Ngai. Rĩu no igũrĩa Jesũ araigĩrĩrwo. Jesũ okĩte kwambwo arĩ we kana okĩte kwamba maathani? Okire kwamba. No Paulo aratũkua atĩa? Jesũ okĩte kwamba kĩ?
Maathani. Na kweli mundu tathomete tathi na mbere hau mwiroreri ndiye kana ni uramaka tani muretige kumaka akiri oro uguo thiĩ na mbere the 15 na arikia gwethengeria monene macio ona mahinya akimonania mbere ya muingi akiruhagia ni uria amatoririe mutharabaini Jesu agikena muno ni tondu wa gutoria maundu macio ma watho akiruhia muno ni uria atoririe watho mutharabaini aigue kai no guo Jesu arero ati ni atoririe mawatho thoma Mathayo 23 Mathayo muhari wa mbere Mathayo 23 mwari wa mbere hindi iyo Jesu akiariria kirindi ona arutwo ake akimera atiri andiki marua ona afarisai ni maikaragira giti kia Musa ni undu ucio maundu maria mothe mamwiraga mwike mekagei na mumarumagie no tigagai gwika ta uria mekaga o ene thikiriria tondu uria maugaga tiguo meka Jesu arauga Jesu era arumiriria ke na arutwo na kirindi atiriri andiki marua na afarisai ni maikaragira giti kia uguo ni kuga atiriri ni mabundithanagia uhoro wa watho tondu giti kia Musa gitima watho ni mabundithanagia uhoro wa ki wa watho Jesu akiuga maundu macio mari mwiraga macio maimanite na uhoro wa Musa maikaragira giti kuma githoma watho maundu macio mothe muriragwo ni andu acio mekagei na mumarumagie uguo niguo Jesu iga haya Paulo nake aroiga atia ati Jesu ri mawatho macio ri acokire ati ni ahuranirio na mutharabaini arutite andu uria mabatie guikara riria Jesu we mwene twathihe Jesu ariga maundu macio mekagwo twoka hebe turakoiga matige ko Jesu ni ambanirio namo ndigana turanyita na mundu wa baba biyo uguo nikio urona muthenya uria tukwaragia uhoro waguo wa thabatu ni wateanirio ugituika ru ni kigomano kina thahu riu he undu andu matamenyaga ni gitagwo kigomano muthenya ucio wa thabatu no mucemanie no mukorwo na kiungano no nikiretwo kiungano kia mure nigetha mukorwo muhotete gukorwo ni mwirorete na mutumia angikorwo na thahu ri meini ni kuhuruka riu no ngia guthia hau kiungano-ini kiu kia mure ri bata ukorwo ni wahuro kuhuruka ni kuo meini kwaga guthia hau ha mure ndugiritio tondu riri nona agikorwo wina thahu ri nona ndungithie agikorwo ni urahutanite na kiba nona ndungithie agikorwo he andu uroira thakame nona ndungithie ndie kana wanyita no ndwiritwo okorwo wina thahu ndukahuruke nona ona wina thahu huruka ona okorwo ni urahutanite na kiba huruka kuhuruka ni kuo mei ni wahingia watho riu riathani riu ri riu ta imagine atiriri tukiuna riathani ria kuhuruka ki ni undu wa gucemania gucemania ru ni kuo gwikirirwo gukira riathani ru ria gwika atia koguo ukorwo wina thahu ucoke wage kuhuruka uthie une maathani maita meri wewe wi muguruku nayo no kanitha ya twinayo ya atumia maroka kanitha-ini me mahinda-ini moru makiria ugakoraga turoka kanitha riu ta imagine riu tiga ati gukorwo nginya uhutanite na kiba kirarehwo kanitha haria mbere igongona riu kiba kirarehwo kanitha ati neretwo nyumba ya Ngai na Ngai agiathana oigite mundu aigakorwo nginya ahutanite na kiba ndakanageria gukuhiriria handu haria hake hamu akorino na mathiete mathiko batithomaga thiini wa kanitha hindi iyo mathomaga menja tigo guo muru wa baba ona mundu atagibatie guthikana wi muthinjiri Ngai utakire muhunjia batie guthikana na aya marathikana makaria kinya migothi ya mukui magetia hau magetia kinya migothi ya ngomi tiguo no uguo tiguo gwaba tiguo gwabatie ni kwaga kirira riu ri tutanamba kwamba guka kugomana ri tubatie kwamba kuhuruka mwaru wa maitu uhurukite mucii wage kuruta wira waku muthenya ucio utue muthenya mwamure wina kirathimo ta imagine brother andu mathaka na maathani na riathani rimwe tu muru wa baba ri
ona tatigana mathani maria mangi mothe ta itugire riathani rigi riri rigi tu utharia Ndukana tharia thani ndukana tharani riu nona Ngai agikana ni undu ni akoragwo akimenya ni ati areka riathani ria ndukana tharanie ri niwe ni ritumaga riathani ria ndukana tharanie niwe ni ritumaga guku thi guciarwo ciana citare na ungai riathani ria ndukana tharanie na gutharania ri ni kuoya mutumia wene gutharania ni gwika atia kuoya mutumia wene na kuoya mutumia wene ni kuga atiriri mundu ukometwo nake ni mundu rume ungi ucio ni muka wene mundu utari virgin we ku ni kuo gutharia gutharia ti kuoya muiritu gathirange nawe wamuoya atuike mukaguo tondu wa mutiga eguthi gutharia ugutuma aria megukorwo nake makone gutharia maratha riathani ria ndukana tharanie ti riathani ria guthaka riathani ria ndukana tharanie kuoya mutumia wene ri rikineana mukaguo agatuika muka wene ni tareke tuthome kwanza riathani riu twambe turi murikio hanini riathani riu one uria mundu aneana muka akiona atari ithako tathoma thiini wa riri thiini wa Ayubu ona no twambiririe thimo ambiririe thimo ithathatu thimo ithathatu ambiririe thimo ithathatu cigana muhari wa 32 mundu wa gutharia na mundu muka ni kwaga agite wiciria uguo ni kuga ndari hakiri ona mundu uroya mutumia wene ndari hakiri no aragira hakiri ha athikiriria aragira hakiri riri tuthomere riri tuthomere thiini wa Ayubu riu yo tu mathat iwe tukwenda guthi 31 Ayubu 31 uthie muhari wa kenda 9 kungikorwo ngoro yakwa yanahenererio ni mundu muka riu ni Ayubu roiga atiriri kungikorwo ngoro yakwa yanahenererio ni mundu muka ngageikaraga ngicemagirira muromo-ini wakwa mundu ungi wa itura ri no anyita ni mutumia wene aikorwo ngoro yaku yanahenererio ni mundu muka no kambia guikara ugicemagirira ona tha icio na ndukomete nake utharia urambia hau ni kwambia guce no anyita haya riu ri wanjia kumucemerera ri guguthia atia nduthie nduthomere nie makire mucemerera mutumia ucio mucemerere mucumia wene wone ugwati uria ukoraga mundu rume woya muka wene hindi iyo mutumia wakwa arothiagira arothiagira mundu ungi kumania na hau ri wambia mitugo iyo ri mukaguo ambirie kurutira andu angi wira na andu angi tiganie makimuraragire na andu angi riu tiga we ri mambi kumuraragira riu ithu ndurathia kuoya mutumia wene wika riu mutumia woya mutumia wene ri wakue kuoyo ni gikundi ni andu ona ti mundu riu ku ni kwambia uguo niguo mundu ambagia kurihwo kwambia riathani ria gutharia tu hau ti ati ndukanagia na Ngai ingi hau ti ndukanaie hau gutharia tu ni kuiganite wira uria mutumia waku abati gukorwo ikurutira ambie kurutira mundu ungi na ambie gukomagwo nake ni andu angi tiga we we ano igua gikuya kiuga ati kiumbani ni kiumbagirwo muka uguo ru niguo hokaga wanjia gumbana nake mutumia waku ni kuo yoyagwo no niwe wamugwatirie no nyita yani nikio heretwo atiriri ni muri uguraga atumia makomagwo nao ni andu angi niki tondu ni mwambitie guthie mugaru na watho mwambitie guthie mugaru na watho wa Ngai yani
ta thithimo ĩrĩa rĩu tuma thimo ĩyo 6 tondũ ũndũ ũcio wĩkĩte rĩ nĩ wa kwĩnina we mwene ta thoma thimo ĩyo 6 tuma aya thimo 6 thate tuma thate tu nĩ twathoma thate tu ambie thate tu ũikũrũkĩte twambie thate tu mũndũ wa gũtharia na mũndũ mũka nĩ kwaga agĩte wĩcirio mũndũ wa gũtharia na mũndũ mũka ndarĩ hakiri ũndũ ũcio egwĩka nĩ wa kwĩnina we mwene bas atĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio ekĩte nĩ wa nona andũ angĩ thaici biacara ciao ithirĩte itithirĩte atĩ nĩ tondũ atĩ he mũndũ waiguire wĩiru atĩ angĩ mathire kwago gũtirĩ mũndũ waiguire ũru atĩ angĩ akĩmaroga andũ aingĩ mawĩra mao gũkorwo magĩthũka matithũkĩte nĩ tondũ wa kũng'otherwo nĩ aciari matithũkĩte atĩ tondũ ndaheire mama wao anga kĩ maũndũ ma andũ aingĩ thaici mathũkĩte nĩ tondũ wa kiugo ũtharia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kuoya mũtumia wene ũndũ ũcio mũndũ ũcio ekĩte nĩ wa kwĩnina we mwene ndigana wanyita ũndũ ũcio wĩkĩte nĩ wa kwĩnina we mwene ũgakoraga Castro ũguo Ngai akũrathimĩte akũheaga media ta ĩno na agatũma yendeke nĩ andũ makambia kũmĩrora ũkanjia kuona andũ nĩ mambia kũmĩhera na kũmĩroragĩra ta mbĩrĩra no gũtirĩ mũndũ amenya nĩkĩ na nĩkĩ Castro no nĩguo mambagia kũũri kandĩ ĩyo no ĩhonjaga kweri wanyita tondũ he kĩndũ he rũgai wagaithirio nĩ Ngai maũndũ macio nĩ Ngai wĩkaga atĩ ũndũ ũcio wĩkĩte nĩ wa kwĩnina we mũndũ ũtharanagia tarĩki hau atĩ ũndũ ũcio rĩ tũgũthomaga kĩ 6 tuma 6 thate thiri wathoma thate thiri twathoma thate thiri othe rĩu tathi na mbere twathoma thate tu kwĩnina we mwene thate thiri arĩona o nguraro na anyararike ũmeneke ũcio wake ũmeneku ũcio wake ndũngĩthambĩka waigua rĩu kwanjia kuoya atumia ene rĩu ũkwaga favor ũrĩkoraga andũ makũmenera tu ũgathiĩ andũ ũgakoraga nĩ gũkuoyanagwo wĩra othe makoywo na wĩna nguo ciothe cia maũndũ mothe nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ mothe no ũgakoraga we wagwĩrwo nĩ kwaga kuoywo ũkarigwo nginya ũrĩa woywo rĩ rĩngĩ ona nĩwe wamũbundithirie wĩra wa ndoĩ wega no ũcio nĩ ũyũ weka atĩa tondũ wĩna ũmeneku Ngai nĩ akũringithĩtie ũmeneku ti kĩndũ kĩngĩ maũndũ macio mothe marĩo nĩ kiugo kĩmwe tu ndũkanatharanie kuoya mũtumia wene tigana wanyita kuoya mũtumia wene rĩ nĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai agirie ũtharia mũrũ wa baba nĩkĩ gĩtũmaga Ngai arakario nĩ ũtharia ũguo tondũ Ngai endaga nona ũguo Ngai akũmbire wĩ Castro ũguo akũmbire wĩna ũndũ waku wa mwanya na ng'awa kabari atarĩ producer witũ rĩ ena ũndũ wake wa mwanya Castro atarĩ rĩu ũndũ ũcio ũrĩa enaguo rĩ na ũndũ ũcio we wĩnaguo rĩ na niĩ ũguo ndĩnaguo rĩ Ngai endaga maũndũ macio maikare ũguo nĩgetha Ngai akũhũthagĩre part yaku na niĩ akahũthagĩra part yakwa nake ũrĩa yake rĩu rĩ Ngai ndendaga tũtukane ndangĩenda thakame yakwa na yaku cihutanie rĩu ciahutania rĩ he kĩndũ kĩambagia kũhĩtana atĩrĩrĩ rĩu nĩ Castro kana nĩ ng'ang'a wanyita thakame kambia kũhĩtana rĩu thĩinĩ waku rĩ tuoya mũtumia ũmwe rĩ thĩinĩ waku gũgakorwo kwĩna roho wa ng'ang'a na thĩinĩ wakwa kwĩna roho wa Castro Hugo Castro gathira Castro gathira na ũng'ang'a ũgathira rĩu ũgakorwo gwĩ kĩnyamũ kĩo gĩtaramenya nĩ gĩtũ ũgakorwo wĩ kĩmũndũ gĩtaramenya nĩ gĩtũ ndathi kũrorwo harĩa memerekio ũgakorwo kĩrĩ mũtarani ũyũ nĩ mũini ũyũ nĩ mũheani wa kĩrĩra magwĩtaga mũini wathiĩ gũkũya makaigua atĩrĩrĩ andũ a nyoka yume irima nĩ gũcokera nyoka gĩkanwanyita wona ũndũ ũcio gwĩtagwo gũtukania thakame
guthukanira thakame tondu mutumia waku ri ni mutuikite kindu kimwe nake roho waku wi thiini wa mutumia waku nake nawe ri thiini waku ri kwina mutumia waku ndikano anyita riu roho waku wi thiini wa mutumia waku ni undu wa kuonana nake no anyita riu igicoka thinjoe mutumia ucio waku kana wewe mutumia wako ri tau nuonaga mundu angikorwo murwaru ri athi arwarie muka ndurabatara ucemani na mundu ucio nigetha urware urabatara guthie he muka wake urwa uguo niguo maroho macio magayanaga roho uria muru roho waku umaga thiini waku ukaingira he muka guo na wako ukoima ukaingira haria waku ithe ndutigite ngathi ngoya nawe woka hori ukoya wakwa riu kiu nikio na nducio ri ugathukia umbi wa Ngai nikio nginya Ngai ugite atiriri mutikana handanirie mbegu igiri irima-ini rimwe kana handu hamwe okorwo ni mboco cithi handu na kuu kando no okorwo ni mbembe handu na kuu kando nigetha itikana thukanie nitikana turanyitana ungithoma Hosea tathoma Hosea Hosea 4 muhari wa 2 Hosea ndamuona 4 muhari wa 2 gutire uhoro ungi uri ho tiga kwihita na gucoka kwihia uhoro ucio ningi kuragana na kuiya na gutharania andu maguthukanagira na thakame ikahutania na thakame iria ingi uguo niguo twikite riu na thakame hutanagiria riri mungu mutumia uyu omwe riu muoya mutumia omwe ri mutumia ucio akorwo uri urari ho urari na mutumia ucio arari na ena roho wa wici ri kana ni murogi ri umenye uhoro ucio wi hau he mutumia ucio riu we wona wathi woya mutumia ucio ri wathi woya mutumia ucio ri thiru akua maroho mau okorwo wina mutumia waku ri tuge ta riu ni tuya muhiki na haha muhiki ucio ni akwihithira na njehithira we urathi kuona ni ngathi kuona no tutiramenya riu mahinya maitu magatunganaga ku ngathi ngakora customer ngakua hinya wake customer agathi agakora hinya wako agakua riu wathi guciara na mutumia waku ri mutiguciara riu nduguciara customer nona riu uguciara kindu kingi hau ni ho ngiciukagira we tau nona kungirwo ati mugigoro mukomete na mukomana na mutumia omwe kwirwo ngiciumire andu ahurwo omwe aikorwo ni woya mutumia wene utagibati gutigirwo ukiringi aikorwo wana woya mutumia wene ri ndukanoige ati one arume eri ati aria ningi umorote aikorwo ni woya mutumia wene onawe wingi tondu hinya waku no wa mundu rume uria ni hutanitie na kiu nikio gituma Ngai agirie utharia nigetha hinya wa mundu rume na mundu rume ndugeke atia tutikoe mutumia omwe turi eri na hau niho njugaga atiriri kabona mundu akorwo na atumia eri kana atatu twanyitana mari ake na maracirie mari ake gukira akorwo ena mutumia omwe no ena tohiki na kou ahiki ena ahiki aigite na guku nja ahiki ara taramenya atiriri no uroka kuo tondu kira gituma ona ahiki acio maigitwo no morure ri ni tondu mundu uyu nona ni amahithite riu amahitha ri mundu uyu ni mundu no arona atiriri no kuhenio arahe no kuhenio arahenio koguo tondu ndari ararutwo na nja ri oguo thiini wake ri ndekirite ena muthuri oguo umuthi egukwihitha no he mundu ungi hindi wengi we mundu ungi riu akambia gutukania atia akambia gutukania uguo riu mundu uyu ri aretigagira gukorwo ena atumia eri atatu ri egukora atiriri riu nona nginya mutumia uria wake omwe ni amugwatia kirumi na riu tiga mutumia wake agwatia nginya ciana iria guciara ciguka ciana ciena kirumi niki tondu neigite ahiki na kuria nja marahuthira ahiki acio na arume angi agakua maroho ma arume acio the kugera haria he muhiki uria akarehera muka riu magaciara ciana ciena kirumi na mucio ucio ukuninwo wothe nginya muka na ciana tondu kirumi kia
kirumi taru kia taru kwira kwa tiriri nona kirumi kia mwana uciaritwo nja ya kihiko arumitwo nginya ruciaro rwake rwa 10 ntwanyitana arumitwo nginya ruciaro rwake rwa 10 tondu Ngai ni athui ndendaga uguo nona no rukorwo mundu ona no akorwo ena atumia eri na ni yake na amaige wazi kumenyeke uria mutumia ni hinya muno angigatuika ati mutumia ucio ni ambia kumutukania tondu ni egwitigira tondu ni oikaine ni mutumia wene tiga koirwo mutumia ucio ni mutumia mwaganu no rukira kiratuma ona iritu aya akuigwo na guku mihari-ini magakorwo matirehokeka kuri andu aria mamaiyite ri tondu andu aya onao ri ni kumathakira mamatuite o kindu kia haria gia guka guthakira agacoka akainukira ki riu arathakira nake muikio agakorwo ena wara munene akoya mundu ungi na akoya ungi uria urihaga nyumba tu othomithagia ciana tu uria othomithagia ciana tu urihaga irio tu oguraga irio uria oguraga irio tu wohithanagia njuiri riu akora inyui arume atano ri o mundu ena mutumia umwe wake ri no he handu murabangwo mugacemanagia mwiga kundi karume he muhiki umwe riu muguthira irio kore mo inyuothe wanyita na munine njiarwa cianyu ni undu waki ni tondu wa riri ni mutukanitie thakame no ndu uyu ni uninite nginya arume uhoro wigi utharia ni uninite urume na njira atiriri riu thaiito mburi maretio magaria kuhoya maundu mao makaga gucenjia no korwo wi mundu rumena maundu maku ni marathiete wega muno na ni wikorete ni mambitie kuinamana na magaria kuruta mburi na ng'ombe gutiri undu uracenjia na magaria kuhoerwo gutiri undu uracenjia tiga utharia utige utha tigana na andu anja utige utharia tondu taru andu no maritoherwo mangiwa tukiuga uguo mundu ringi atara amenya kuria hungurite na amenya maundu maria ekite body count wona ageria gwici uguo kona atiri Ngai riu ni gukuandira riu thikiriria ndugukua tondu riri nduroi uguo niguo undu ucio thiaga na mbere riu nikio na ithui tukite nigetha tukumenyithie utige uhoro uriku ucio tondu hena uru wi mbere ya watiga uru ucio koni uthari ucio urakorwo na mbere watiga ri uingire watho-ini ri mundu ndatheragio ni thakame uguo kwiragwo ati kanitha yugaga ati mundu atheragio ni thakame Jesu oigire mundu atheragio ni uhoro ungithoma thiini wa Johana 17:17 Jesu erire Ngai mamure no matherie no uhoro wa ma uhoro waku ri niguo uhoro uria wa uguo mundu atheragio ni uhoro kiugo kiu kia andu kanatherarie no gutiga gucoka gutharia nake Ngai one no watiga uhoro wa utharia na ni kuthera guthera anyita oguo ikoni utukaniti maundu-ini ma muthemba ta ucio ri nikio wakinyirwo ni kiugo giki nigetha kumania na riu utiga na maundu mariku nigetha ndugathire kiuria giki ngirikiriria ni ugutwirite no ukore mutumia waku ni mutumia wene ndwakihikirie gathirange na ni wakiuga nigetha urikie maundu macio ri ni utigane ni ugitiga mutumia wahikirie riu ri ndugutiga mutumia uria wahikirie tondu maundu macio megikite utekumenya kirio gwika ri na ndukumute tondu ithuothe tukoretwo twi nja yaki yani tukoretwo tugika mugaru no ria Ngai endaga riu ni hindi Ngai aramenyithania uria ni hindi turahunjia uhoro wa watho Ngai aramenyithania uria endaga guika na watho ri uhinguriirwo andu othe ni uretikiria mundu hau wa umenyera ri ukuingira oro atia hau ukuingira oro uguo tondu ni ukorwo taruo na ithuĩ ringi turahunjia ri ni ukora ringi ona aciari itu ri maithe maitu tio mari ki tio mari maithe mama biological ona ni ona tiga biological tio mari a mbere tio mari a mbere ni wanyita no riri Ngai ni ahingurite murango ageta andu othe o uria uri we uke uingire watho-ini na kumania na hau ri ufuate watho wambia gufuata watho wambia gufuata watho ri maundu maria mothe kurerwo mehia maria mundu ehitie ri matikamu no tuthome kiugo kiu tuthome tuthome kiugo kiu kiha thiini wa Ezekieli 18 Ezekieli ni ndamuona 18
tarĩngĩ andũ nĩ maroria nĩkĩ tũhũthagĩra thimũ nĩ raithi mũno gwetha gũkĩra Bibilia 18 ĩtathoma rĩrĩ kuma mũhari wa 21 no mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie. Rĩu mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ mau mothe. Rĩu agarũrũke na hingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. Rĩu ambie kũmenya mawatho ma Ngai nĩ marĩkũ mothe ambĩrĩria kũmabuata. Na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu. Thiĩ na mbere. Ndarĩ hingo atagatũra muoyo ũcio ndagakua. Ũguo nĩguo Ngai oiga. Thiĩ na mũhari mbere na mũhari ũcio ũngĩ. Hatirĩ ihĩtia ona rĩmwe rĩa mahĩtia marĩa ekĩte makwagarara watho rigacoka kuririkanwo ũhoro-inĩ wake. Rĩu agĩkorwo tondũ ithuothe nĩtwĩkorete tũrĩte rĩ twekora twĩ maũndũ-inĩ macio rĩu Ngai agirĩtie rĩ nĩtunĩte watho rĩ rĩu twaingĩra watho-inĩ rĩ maũndũ marĩa mothe tuorire rĩ kũrĩa guothe twarĩ rĩ gũtirĩ ihĩtia ona rĩmwe rĩa maũndũ macio rĩkacoka kũririkanwo. Na ithuĩ kumania na haha twambie gwathĩkĩra kĩ? Gwathĩkĩra Ngai. Gĩkanona rĩu ũrĩa mũndũ araingĩra watho-inĩ na hau ndũrabatara kũhoerwo. Aca ũrabatara kũmenya ndĩ mũici ndĩ gĩtharia nĩngoretwo ngĩoya atumia ene ũtigane na atumia ndiĩkana wanyita wona watigana na atumia ene rĩ ndĩrwanjia gũbuata Ngai. Rĩu nginya ciana icio ciaku agĩkorwo waciarĩte na njĩra ya yotharia na kĩna maũndũ maingĩ rĩ nĩ ikũthera nĩ ikwambia gũthera na Ngai nĩ gũkweheria iũndũ icio tondũ nĩ wanjia kũrũmĩrĩra watho wake nĩ wanyita ũtetĩtio cia kĩrĩa na hatirĩ kĩndũ ũrutĩte kũringana na maandĩko na watho kũringana na maandĩko na watho nĩ mũhũthũ watho ti mũritũ mũrũ wa baba na Bibilia nĩ ya Ngai na Bibilia ti ya Ngai kũringana na ũrĩa andũ marakiuga koguo angĩkorwo nĩ ũretĩkia Bibilia nĩ ya Ngai ndũrũmĩrĩre kĩrĩa Ngai arauga. Hau nĩ nyendaga tũtarĩri wega tondũ hena mũtino wĩingagĩra hau na ithako. Bibilia rĩ ti ibuku rĩa Ngai ti ibuku reke tũcokagĩre ũguo maita maingĩ Castro. Bibilia ti ibuku rĩa Ngai no thĩinĩ wa Bibilia rĩ tondũ kiugo Bibilia no ngĩngungu rĩ nĩ ũkũigua nĩ mũcokanĩrio wa mabuku no thĩinĩ wa Bibilia rĩ nĩ harĩ na ciugo cia Ngai na cia mũregi watho. Nĩ wanyita tugaga ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ matigathomage ciugo cia mũregi watho mageciria nĩ cia Nga. Rĩu ona wakora kiugo kĩroiga atĩ wathiĩ thoko ũrĩa nyama yothe ũgũkora rĩ ti no ũrĩe rĩ ũkamenya kiugo kĩu nĩ kĩa mũregi watho kĩu ti kĩa Ngai. Na he kaũndũ ka njoka rĩrĩ angĩkorwo nĩ ya Ngai rĩ harĩa Jesũ ambatirio kĩrĩma-inĩ ũngĩthoma githĩ gũtikoragwo na tũvasi Shetani akĩra Jesũ atĩrĩrĩ kama wewe ni mwana wa Mungu. Naona hatirĩ handũ mũndũ ahunjagia Biblia inasema kama wewe ni mwana wa Mungu badilisha ikuwe mkate. Sasa wacha tubadilishe. Kwa hiyo no nginya ũrũmĩrĩre ũmenye ciugo ici nĩ ciao no werirwo na no waugaga naugaga nĩki. Rĩu ngoraga atĩrĩrĩ thaa ici andũ marenda gũbinga kiugo kĩa Ngai marenda gũbinga kiugo kĩa Jesũ nĩ tondũ wa kiugo kĩaririo nĩ Paũlũ kana kĩgwetetwo rĩngĩ nĩ Petro tondũ na Petro rĩ Petro he handũ ahĩtanire handũ akinyire nginya kuga atĩrĩrĩ tũtuage wega atĩ tũtuage gũkirĩrĩria kwa Mwathani rĩ nĩkuo gũtũmaga tũhonokio. Rĩu kũu nĩ kũrega watho wanyita. Rĩu koguo rĩ tũtihonokagio nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Rĩu tũtuage tondũ ũrĩa Ngai amũkirĩrĩria rĩ nĩkuo ũndũ ũcio ũtũmaga tũgĩke atĩa. Rĩu koguo na tũngĩagana rĩ tũtingĩigua twĩna thĩna tondũ Ngai nĩegũtũkirĩrĩ. Rĩu kĩu nĩ kiugo gĩa kũrega watho na hau nĩho hokaga kagathĩrĩria Paũlũ akoiga atĩrĩrĩ atĩ no ũhoro ũcio rĩ rĩu ũcio wa gũkirĩrĩria kwa Mwathani nĩkuo gũtũmaga tũhonokio rĩ nĩguo mũrũ wa ithe wao Paũlũ nĩguo niĩ ndingiuga nĩ mũrũ wa ithe witũ nĩguo mũrũ wa ithe wao Paũlũ atĩ andĩkĩte marũa-inĩ make mothe. Na hau mũndũ gwĩtwo Petro nĩ arumanaga tondũ nĩ aigaga atĩrĩrĩ atĩ na nĩguo andũ arĩa matakindagĩria marutwo rĩ mogomagia. Rĩu ũmenye rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩwĩ kĩrĩa gĩatũma oige ũguo rĩ tondũ hena andũ makararanagia na Paũlũ na makararanagia na Paũlũ nĩ ũndũ wa watho ũrĩa Ngai arutĩte. Ona na koguo rĩrĩa marona Paũlũ ũrĩa araruta na ũrĩa maũndũ marĩa arandĩka rĩ wona mamathima na watho wa Ngai rĩ makona maũndũ maya Paũlũ arandĩka ti ona. Rĩu Petro rĩ arenda andũ aya marathima ũhoro ũyũ Paũlũ arandĩka andũ aya marathima ũhoro Paũlũ arandĩka maũthima na watho rĩ arenda andũ aya makirĩrĩrie mabundithio nĩ Paũlũ. Rĩu marutwo atĩrĩrĩ atĩ tũtihonokaga nĩ tondũ wa watho tũhonokaga nĩ gũkirĩrĩria kwa Ngai. Rĩu makarega nĩkĩo rĩu Petro arama
arauga ati matikindagĩria tondu riri nguthikiriria Ngai akinjira ndikarie ngũrwe kana guka guthikiriria Paul ayoka kunjira ati nyama o yothe uguo ni kuga no ndagikora nyama ya mundu thoko ndi riu nona riu ukirira giki ni gia gutute riu makarega guthikiriria riu tondu Paul Petro ri ni anyitanire he handu akinyira na akinyitanira nau na Paul no Jesu rimwe turioka kwaria horo cio ri Jesu ni arathite ni erite Paul ni erite Petro uguo kwi hindi igoka na ni agakorwo riu tiga hari ati hati njogo kugamba ni aritie uhoro ona korwo ucio no acokire uko kihingicithanio no Jesu ni erite Paul kwi hindi iroka akanyitwo guoko atwarwo kundu kuria we atakenda karamu ka mwandiki hau gakiandika ri nikenda gututaurira akauga atiriri Jesu akiuga uguo ri banyita riu ni gutaurirwo ni muhunjia wi hau Jesu akiuga uguo ri arathaga gikuo kiria Petro agakua no amuria no amuria ati Jesu akiuga uguo no rende Jesu akiuragia Petro atiriri Simon muru wa Jona ni unyendete niguo amuragia maitha maigana na umenye Jesu akiuria mundu kana ni amwendete ri ti wendo wa muiki asa ti wendo wa muiki Jesu akiaria ohoro wa kwendwo ri thiini wa Johana 14 muhari wa 15 ri arugo ko ni munyendete ri murimenyagirira maathani ki oguo akiuria Petro kana ni amwendete ri aramuria ohoro wa maathani kana ni arimenyagirira ki maathani ndikano wanyita tondu Jesu roiga okorwo ni munyendete murimenyagirira maathani makwa oguo Jesu agikuria ni unyendete Castro arakuria atia ohoro wa maathani arakuria ni urimenyagirira maathani wanyita riu Petro he andu agikinyire na akiuga maathani ni maritu akiuga ona maithe maitu ma tene ni maremirwo ni kumahua akiuga ona ithe ona ori ni maremirwo ni gubua na ni tondu wa gitumi kiu ri andu ni maikare kuringana na gukiriria kwa mwatha ugithoma ohoro ucio ukenda kumenya Petro ni andu akinyire akiruga maathani ri kuthome thiini wa ibuku ria Tumwo 15 na no ambiriria hu muhari wake no ambiriria na muhari wa mbere uthi uguo muhari wa 7 wa 8 ni ukora nginya Petro we mwene akiuga ati maathani ma Ngai ni maritu na nikio riga nginya maithe mao matene maimiro ni kumahingia na woka he Jeremia munabii 23 muhari wambie muhari wa 33 Ngai ni akananitie agakania munabii o wothe agakania muthinjiri Ngai o wothe agakania mundu ungi o wothe ndakanagerie kuga uhoro wa Ngai ni muritu oguo hau Petro agathi mugaru na uria Ngai aritie na Jeremia riu ucio ni urora batara andu marutwo manyite wega uhoro wa Ngai ti muritu wau tukurikiriria hau ihinda riri na ndamwirire turi mureheraga ng'ang'a haha o ringi na ringi tugakorwo tukiaria nigetha we wi hau na ni ndirona andu aingi muno ni mara respond kuria nenda-ini na makanjira murehe ringi uria ciuria ici angikorwo hena kiuria ta ringi urenda kuria andika hau comment section hindi ringi tuoka ni tukamuria koguo mwiroreri ni thengio muno ni kurumirira ndereti ino nginya hau yakinya ndimucokerie ngatho na ndimuhoye o ringi angikorwo werorera video ino na nduri ra subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wi wa mbere na kwerorera na muthie na mbere na gutuhoera nie na Kishu wa Muthoni ta riu haha tukiambiriria show ni wona ni nguiguaga thiurura pio duma sawa nginya mai ni wona ndetie mai na ndakinyua Castro hau uhoro ucio wigie kuria ri ni no nyende ndukariage maundu-ini nona nginya irio ici cia mathiko hindu agituoka Ngai atukinyaniria ri na ndio ni tugukinya ri ni tukaruta no horo wigie irio andu matie kuriaga nona kindu uramenya kindu giki yani kindu tai na uma wakio na kurugwo gwakio ndukariage tondu irio icio bado irio ri ni ihuthagirwo guguthahia nona irio taru itirenda kuraga andu no mundu muru wikirite thumu hau umenye nginya taru kwina no wende gukorwo wirangirite nigetha wikare no ati nginya ungiaria kiugo hari Ngai ri kana wire Ngai undu ucio no wahanika no ru kuringana ringi na irio rire wethahia ri mahoya maku matingitikirio gukinya tondu irio ni ithahagia mundu ona irio cio wonaga andu makirwo ati mutigatiga irio mathiko ndubati kuria nona nginya irio cia mathiko cibati cirio ni aria makwiriirwo ni twanyitana koguo irio
kwina irio nyingĩ mũno cia gũthahia andũ ũguo andũ nĩ memenyerere mũno horo-inĩ wĩgiĩ kũrĩa ona ini aini maninanĩte na irio nĩ wĩiguaga mũini mũna athire akĩgũrĩrwo tũirio handũ fulani arĩa tũirio tũu mũgambo ũkĩũra ndacokire kũina rĩngĩ ũguo andũ nĩ mekwenda memenyerere na tũrarĩ twĩke show ĩno ira na nĩ ũrona rĩu tũtinakĩhota gwĩka tondũ ndirarĩ handũ hega biũ nĩ ũndũ wa irio nĩ ũndũ wa irio na nĩ ũrakĩona nginya thaa ici ngũigua gathiũrũra mũno by the way tũkĩambĩrĩria na gacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ twahota gwĩka show ĩno nginya hau yakinya tũgakĩmũhoya mũthiĩ na mbere na gũtũhoera mũndũ athomaga na rĩake by the way ngwĩciria next time ndigekora situation ta ĩyo nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno na tumucokerie ngatho nginya muthenya ucio ungi bye bye tunawapenda sana niĩ ngeto Timo Castro tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish wa Muthoni kuma kũrĩa gwa Kish Media. Thank you.